agocwo. Amen. Nitukwira kwanirira nigetha andu othe maigue korona tukire nigetha tuhote kuiguana ha tutire na igongona inene muno nigauka turikite twarikia maundu maria mangi maima mwena uria na koguo ningwendaga tuinamie maundu maitu tuhone. Mwathani nitwagucokeria ngatho ni undu wa wega waku na utigu waku wona nyumba ino irahaririirio na nigetha tuikurukie na tuige mwiri wa Mwathani tuperina na njira ria yagirire. Twagucokeria ngatho tondu mubango uyu wothe ni wawonete ona riria atoimite muhuro wa riwa. Tugukwira ni wega tondu muthenya wa umuthi ni ukinyanirire na nigetha ndeto ino ikinyanire kuringana na mubango waku. Thengiu baba mwega ni undu wa patri tigarite ya igongora riri korwo wi hamwe na ithuĩ na nigetha wega waku Ngai ukorwo rugamite iguru ria family na nigetha uthie na mbere kumomiriria na kumahe hinya naguo wega waku tuike wa gutũigana na twaho baba mwega twitikite kuigua ni wiguite na kuhingia ni uhingitie tukiugaga ithe witu wi iguru ritwa riaku riria muru uthamaki waku uke oria wendete we wikagwo guku thi otoria wikagwo ku iguru tugia muthirĩria gũtũigana na ũtũrereria maitu otaritwagerera matwiragia andu gatũtwara magerio-inĩ no gũtũrũkia ũtũrũkagia ũthiri nĩ ũndũ ũthamaki waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Kumake gaka ni tukuhe mundu gwitwo Chege the son to Penny nigetha ahingurire macini iyo ituruke kahora ni ukugaidwo ni uria wina macini tondu he ciugo tugukorwo tugithoma tugika uguo nigetha njoke ndimwire uria tugwika kuma hau. Gicoka ngiona iguru rieru na thi njeru. Iguru ria mbere na thi ya mbere ni ciathirite ona rio iria ria mbere ritiariho. Ningi ngiona itura riria itheru ririo Jerusalemu njeru rigiikuruka riumite na iguru kwi Ngai rithagathagetwo ta muhiki agemeirio muthuriwe. Na ngiigua mugambo munene ukiaria kuma giti-ini kiu kia unene ukiuga atiri giikaro kia Ngai riu kiri hamwe na andu nake ariikaranagia nao matuike andu ake. Ngai we mwene arikoragwo hamwe nao na ni egutuika Ngai wao. Ni akumagiria maithori mao mothe na tondu gikuo kana kieha kana kiriro kana ruo itigacoka gukorwo kuo ringi tondu maundu maria matene ni mathiru. Ningi uria waikarire giti kia unene akiuga atiri riu ni nderuhia indo ciothe. Ningi akinjira atiri andika uguo tondu ciugo icio ni cia kwihokeka na ni ciama. Agicoka akinjira atiri ni kwahinga ni nie Alpha na ni nie Omega, kiambiriria ona kirikiriro. Mundu o wothe munyotu ni ngumuhe mai ma kunywa. Mwathani twagucokeria ngatho ni undu wa ciugo ciaku cirathime na ihutie ngoro citu naguo wega waku utuike wa kuigana urumwe witu thiini wa ritwa riaku twahoya o tucoke ngatho. Amen. Niguhoya riu andu makiheria macini no tuheo rwimbo nigetha tumahe chance iyo. Na nguona ta angikorwo ni ukinyite mugeka ni nguona ni ugukorwo wihariirie kwehera tondu ni njui ni megukorwo makiheria migeka na nigetha
nigetha tuhote guthii na mbere tunegere utiri thank you ndu aria mena family tugatherio the ni mwana giri oteri kwina angĩ me mwena ũrĩa arĩa me hakuhĩ no manegere ũteri ũcio negererie manegere gĩtũkĩ gũkĩra na moe come beside my sister. You have a reverend there and pastor. And if you are a pastor, you can come closer. Come closer, please. Okay, tuhoe na kuona atä mwathani we nä wabangä no kagera matuko ma Penina muthenya wa umuthi nä tuoka twä ndungata ciaku nä getha tå hingie ta å rä a mandĩko maku matwä rä te na kuona atä nä wonete nä kwagä rä ire woe muoyo wa Penina Wanjikũ Gĩthuku mwarĩ wa ithe witũ our sister auntie mother ona gwata baba mwega maritwa maria mangi mothe makoretwo magitumirwo ni andu a family ona arata muthenya wa umuthi twitungata ciaku baba mwega na andu a family ona aria othe mokite muthenya wa umuthi maria arata muciu tuoya tiri uyu na twaiga tiri ucoke tiri naguo rukungu rucoke rukungu na twetikia baba mwega na twina wira mutheru ati muthenya uria karumbeta gaku akahuhwo ni ukoya baba mwega mwiri wake no twike wa kugarura na nigetha akorwo umwe wa aria magatwika agugutunga riera-ini ithuĩ baba mwega ni twacokia tiri o tiri ni mwathani naguo muthenya wa umuthi twanengerana roho wake moko-ini maku we Ngai wamumbire thiini wa ritwa ria ithe witu ona ria mũriũ ona ria roho mutheru twahoya tukiugaga ithe witu iguru ritwa riaku riamũrwo uthamaki waku uke o ria wendete we wikagwo guku thi o ta ria wikagwo ku iguru utuhe mũthĩ cia gũtũigana na ũtwere mehia maitũ o ta ria twagira aria matwĩhagia twatware magĩrĩro-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie o rĩngĩ nĩ ũndũ thamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Go ahead, tafadhali sege anegererio the sun. Tucoke tunegere aciari Mr. Mtuku na Pastor Felista ngetha nao maikie tĩri ndũra wa gĩkeno nĩ tondũ twĩna wĩra wa atĩ Penny nĩ arahurũkire thĩinĩ wa mwathani na koguo Ngai akĩnjĩra nĩ kĩrĩgo kwagĩrĩire. We have now the sisters brother, sisters and the brother. Oh, and the wife ya Jega oronake akora grupu-ini yo. Sisters and the brother Jega amuna mutumia wake. Wanegerio teri please. Agana wanegerio ishukuki. Yumujeria akiboro. Awako. Nitanyari hapa. Nitanyari wako na Jega. Munyitane na Jega hari mbele na tena nini niga daga. Mumu space tafadhali, yale hau thutha wake mucoka thutha kidogo. Na makorwo mena space.
Jeganu twetire no kwikira hinya. That's now the reality. Then ugire ciugo icio and now we agree. We are all in agreement. In Jesus' name. Wehinya. Ikia jeka wiki. Mutumia wa Jega naikia. Naikitie. Mutumia wa Jega tafadhali. Kuhiriria. Ari. Ciana ciao cikuhiririe. Ciana ciao cikuhiririe. Before I call upon the uncles now ndio mekurumirira na aunties. The uncles and the aunties to follow. Yare mari family members maikia makahe space nini mashoka thutha nigetha twote Jabi wa Wabgoi na mutumia wa Githuku wa Roiskim kwereria na wa Jega Okay, munegererie hau uguo. Na please the koroko hote kakandorome akui muno mucoka thutha hanini nigetha tutie kuingiria family muno. O thutha tu hanini twikinya rimwe nigetha tukorwo twina irima twina space na. Na ithe wacege please na ithe wacege nenegerio tiri. Please tafadhali ithe wacege. Nenegerio tiri tafadhali ithe wacege. Please. Na jambio kaina. Mahe space, hey family space na meho magicoka thutha hanini tukumahe space hanini. Nigetha tondu marikia tiri ni mekwehera. Thank you the washage. Thank you. Negereria Jabi. Jabi ni negererio. Jabi. Please. Okay. Turore hau uguo muno andora mararora kiria yes. Ara maratithiria murore muno nigetha space ire hau space njega muno. Ni nini? Reke Alice you mahe space ya kuma. Nigetha tumahe chance hiyo. Mama na tata tafadhali kueleria na cousins kueleria ni atomoe that opportunity. Mama na tata na cousins baba dika na baba nake naikirie kwanza baba naikirie naona wanadada kenekirio tiri baba kenda indikitie nenegerio tiri hau na giciko nenegererio haria Kazee chunga hapo. Aunties? Yes, thank you. Adora meta Jerry.